Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani Agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie tuikarane hinya kuhitukira tabarire no ya Rwega rwa Mana tugithie na mbere gwika summary ya gutene tukoretwo turi naguo uria wihokeku ukoragwo uri wa bata nigetha Ngai atucokererie na turihirie kana integrity is crucial for recovery. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora kimiki giothe tukira rugano rwa Jakubu maundu maria mothe ahitukiire ari na mawatho make ari na mohotho make no macio matigana kugiria Ngai amurihirie na Ngai amucokerie na riu nawe my brother na my sister Ngai niwe gukurihiria na gucokerie oro uguo hana amen. Muthi twika summary ya maundu maria mothe turorete kimiki giothe na twambire kuona ati Jakubu niagia na tumia na kiria kiamurehete kwa Labani ni gwetha mutumia. Uguo kahinda kau gakinyari agikira kara Labani ndo na mahinda makwata makinya reke thi no kuringana mbango uria Ngai ari naguo wigi muturira wa Jakubu kahinda ka Ngai gati akinyite. Labani ni amwirire ikaranga ndukomba guthie na ni Jakubu weirite ainuke Ngai ndamwirite athie na ni turona ati time ya Ngai ndiari nginyu. Uguo Jakubu akorire akiruta wira miaka ingi 6 nigetha arigie kanyamu gake na tukiona atiriri maita maingi time ni citu na cia Ngai no ciage gutwarana no ndu uria ungituhe thayu no tuhe recovery thini wa miturire itu ni gweterera Ngai. Mahinda ma Ngai matikoragwo mahana maitu ririkana Ngai ndahiuhaga na ndaceragirwo okaga ihinda riria riagiriire. Jakubu kahinda gaku ga guthie tiga kinyu eterera miaka ingi 6. Tukichoka tukiona atiriri Jakubu ari mundu wongagirira value kana ari kirathimo kuri Labani. Kinya Labani akiari aramwira atiriri ni nyonete kuma riria wokire guku Ngai ni andathimite na teoragia atiriri ni andu aigana mangiuga ati Ngai ni amarathimite riri kuma riria waingirire thini wa miturire yao kuma riria watuikire arata ao kuma riria waingirire thini wa kambuni iyo kuma riria waingirire thini wa kanitha iyo ni kuri mundu ngirugama umuthi na ige na confidence ati tithero muturire wakwa ni wongererekete ni utuikete wa kurathimwo ni nyonete Ngai akinya bararia kuma riria wokire thini wa muturire wakwa. Jakubu ari kirathimo kuri Labani. My brother my sister tuika kirathimo ni ndu Labani gukena kimwira atiri ugakira giothe urenda na ni ngukunengere. Jakubu akimwira aca ndirega cia werere ndirega cia tu ndenda kuruta wira na mako maya makwa ndea gukurutira wira miaka 6 nigetha ngia na kanyamu gaka no uyu ni gukorwe mucara wakwa ni ndirenda cia tu ndirenda thithino ya tu mwamenya turatora mahinda ndumenyemerete kuheo matiendaga kunoga matiendaga guthithina. Jakubu akiuga ni ndiramenya uria Ngai augite ati kuhitukira thithino itu niguo tukona gitu gia kuria uguo ni ndikwenda cia tu leke ngurutire wira na Jakubu akiruta wira miaka 6 nigetha one mucara wake kuma kuri Labani. No to wira arutire nitwacokire tukiona atiriri akira Labani ndenda uhe kigerio na ni kigerio kia wihokeku wira ucio to kuruta nguruta ni ndenda kuruta wira na njira ihokekete ndarike miaka ya 6 ri uniguo gakorwo mucara wakwa mburi yothe ina mara ina njogo intwaririkana cigo icio ciothe tugithoma kana iria spotted na iria speckled icio nicio gakorwo ci mucara wakwa. Uguo niguo erire Labani na ungikana kora mburi gatagati-ini kairia ngakorwo nacio itari na mara kana njogu kuringana na gikuyu kiria twathomaga ukamenya iyo ni yakuyo. My brother na my sister no urugame muthenya wa umuthi na uge ati kiria yothe ndina kio ni Ngai uhete kana ni Ngai undathimite nakio tigia kuma na kuuja aca ni Ngai undathimite nakio. Jakubu ni arugamire na kaiga ndugaka gwakwo kore kindu gitari giakwa TV ni nitegurire na thithino yakwa itanda ni nitegurire na thithino yakwa thufuria kana giciko ni nitagurire na thithino yakwa gutire kindu gwakwa gitari giakwa. Ngai angirotuteithia to uguo ona Jakubu aiganie gukorwo mwihokeku Labani ndaigana gutuika mwihokeku. Labani akioya mburi iria ciothe ciari koroci cia Jakubu ng'ondu iria ciothe ciari cia koroci cia Jakubu agiciruta gwake agicinengere ariũ ake agitiga Jakubu atari na kindu. Nego tuyuragia atiriri wihokeku aku my brother na my sister ri uringanaga na kana mundu uria muraririte nake ni mwihokeku. Wikoragwo wi mwihokeku tu angikorwo mutumia waku ni mwihokeku kana muthuri waku ni mwihokeku ukorwo tu wi mwihokeku angikorwo business partner ni akorwo mwihokeku ni ucenjagia riria andu aria angi macenjia kana commitment yaku ya wihokeku ikoragwo kwi Ngai na kwi Ngai we mwene.
Jakubu akirogama kiuga nigukorwo ndi mwihokeku ona kungikorwo kuhana atia leke wihokeku wakwa ukanjaririria no nie nigukorwo ndi mwihokeku. Na my brother na my sister, twina responsibility ya maundu maria mothe turikaga twikage tari Ngai turaruta. Nugurugo marandiko maratwira aturia mothe turikaga twikage na ngoro citu ciothe tari Ngai turarutira no ti andu. Uguo responsibility itu ti kuri andu ni kuri Ngai. Wihokeku witu tigetha tuonwo ni andu no ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai wonaga maria mekagirwo na hitho na ni arihaga. Uguo my brother na my sister, ndukana compromise tondu andu aria angi ni mara compromise. Tuthi na beno tanio kimekiyokite Ngai akurathime na gwike wega. Reke tuhoye. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiriria kiugo gyaku muthenya wa umuthi, na watwira ati no nginya tukorwo turi hokeku thiini wa gugutungata na gutwarana nawe, na nigetha maundu maria turire tutwike akumona. Teithia my brother na my sister thiini wa maundu maria marakwihokera Ngai, umateithie gukorwo mari andu ehokeku, umateithie gutwarana nawe na njira ehokekete, no mateithie mone recovery tondu ni megutwarana nawe na njira ciaku. Matigwika maundu maria andu angi mareka, mwathani megwika maundu maria umerite meke kuhitukira roho waku. Ni twagutia ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tuhayana twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwikega ndacokia ngatho na ndake na mundu ndakunyitira hamwe nani. Ngai uria wonaga maundu ma hitho akurathime na gutuge na asante sana ni time yako. Thengi ni guthikiriria ona gucia message na gatuika kirathimo hari mundu ungi. Thengi muno.